is DJ D-Hank the Explicit. DJ D-Hank the Explicit. Oyo ni movenya mwero. Oyo ni movenya mwero. Oyo ni movenya mwero. Esumo Zarafa. Esumo DJ D-Hank. No tutora ema ondo maite no tutora ema ondo maite emodongwe na kwaleria osho mudhinekanie osho desetwo ngorori okoragio ne kweo okoragio ne kweo miae okoragio ne kweo miae o mwana da siangai emodebye kweo amodo DJ D-Hank the Explicit. Internationally connected and locally accepted. It's good to be a DJ. This is DJ D-Hank the Explicit. Explicit. Derado mire karoga no kamodurio Aikoro kete Jerusalem kuma Jericho Aishina itoi maramohora maramoti hagia Musamaria muheto keria rarigonida Ogonegwa mwadhanyo nawe oje kagera Okinyaga hateketo gakinya modia Okajoya okajoha kore aguretio Horeragia goroya kwe kagya na mwehoko Wanderera juge wewe gai Monyamaroi goro yakwa Wanderera juge wewe gai Ninyonetoria weka Uradomeire elita mahuru matware nyama Ayufuna keo ramore hakedo na kinge Neurahigirie irekanero waifurahemu Ire towe rathondekire njĩra-inĩ Ninyonete ũrĩa wĩkaga tarĩa makwĩhokaga Nĩwe woyaga athĩni kuma rũkũngũ-inĩ Ũhingũraga mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩkĩte Ngai Ninyonete ũrĩa wĩ mũhingia wa irekanĩro Juge wewe gai Munyama
Nĩũragia ciũria nyingĩ ũkona ta warogirwo ona kana ũgĩthiũrũrwo ũrĩa we wageria gwĩka ndũrĩ hĩndĩ ũgacagĩra ndũkagũkwĩra mũrũmwarĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai nĩ mahinda maingĩ wĩyũragia ciũria nyingĩ ũkona ta warogirwo ona kana ũgĩthiũrũrwo ũrĩa we wageragia gwĩka ndũrĩ hĩndĩ ũgacagĩra ndũkagũkwĩra mũrũmwarĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai akorwo nĩ njĩra yatũrire iria-inĩ itune akorwo nĩ nyota yatũthũrire gĩthima akorwo nĩ ng'aragu yamaheire mana makĩria akorwo nĩ muoyo yarutire mũrũgamo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ ona mũndũ no areka maũndũ ũrĩa Ngai oigĩte no mũhaka akahingia tondũ ndacenjagia ona kana kagarũrũka kiugo gĩake Ngai kĩigana we mwene tambũrũkia hema ya wĩtĩkio wĩonere hinya wake ũrĩa Ngai oigĩte no mũhaka akahingia tondũ ndacenjagia ona kana kagarũrũka kiugo gĩake Ngai kĩigana we mwene tambũrũkia hema ya wĩtĩkio wĩonere hinya wake akorwo nĩ njĩra yatũrire iria-inĩ itune akorwo nĩ nyota yatũthũrire gĩthima akorwo nĩ Torio muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtia tigaro wĩbeneza nĩwe mũtũwe hinya amũkĩra ngatho citũ kĩra mwathie magegania ikĩhota gũtarĩria Murori wa Israeli Murori wa etuone toro Twagukahirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgooci witũ magegania ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ingĩhota gũtarĩria magegania ingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania Mixing it up to lift you up. This is DJ D-Hunk the Explicit. Locally accepted and internationally recognized.
Nigutota neribara Federa itwerio igoro Nigutota nire mwathi Tile rutore atoria Kuona dosito ikegega Siesiragia netwa uka Magegania Kehota gotareria Kehota gotareria Kehota gotareria Neve keten magegania Kehota gotareria Neve keten magegania New educated man and guy Kehota gotareria Hari akinyete ni hoti wako Danieli, irimane merobi, onge tumanya motonwa, negoitika monine, watokori ye musa, pare aisira eri, oke maru toko boine, todo ene vegai, niwe goro merera, ome monene waita. Listen, feel, meditate, lose yourself. You are in the mix with DJ D-Hung, the exclusive. Shabira kamesheki, mena bedineko, wana nili hati waku, bere ya mopamaki, okegiri ya nenebe, isina jirisya, ona kana guwasya, todo wewe ke hoti. Niwe koro merera, ome monene waita, ome kayo tahota hota, niwe koro merera, niwe koro merera, ome monene waita, ome kayo tahota, niwe koro merera. Alufu wanarara, dwariani nenema, idosya ke igedira, onasiana igedira, hakenyoro riomona, ona keme nonyado, eda domo tiganedie, todo ene wegai. Niwe goro merera, ome monene waita, ome kayo tahota mo, niwe goro merera, niwe goro merera, ome monene waita, ome kayo Wemoyo, koro ine akwa. Wemoyo, koro ine akwa dagumbia. Wemoyo, koro ine akwa. Wemoyo, koro ine akwa dagumbia.
mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabez waciarirwo aciari make mũtwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ This is DJ D-Hunk the Explicit. Beat to beat, back to back to back. Ndari mwende ndarakeri nĩ Jakubu wamucũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha Rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Weka yo
Watanetio na ritwa rĩaku wĩkoyũta otagwo nĩkĩo tũtihote kũa ore ona kana rĩ Watanetio na ritwa rĩaku wĩkoyũta otagwo nĩkĩo tũtihote kũa ore ona kana rĩ Mwatanira thimaga ikekeni niohete Mwatanira thimaga ikekeni niohete Nĩguo nyonage gĩkũrĩa gĩkũiga ona gĩakũheana Nĩguo nyonage gĩkũrĩa gĩkũiga ona gĩakũheana Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ethĩ no ta mũndũ tarĩ na kĩndũ Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ethĩ no ta mũndũ tarĩ na kĩndũ amenagwo nĩ arata ake aciari ake akamenwo nĩ andũ othe Gũtirĩ wendaga gwĩtanio nake atĩ tondũ ndarĩ kĩndũ Mwatanĩra thimaga ikekeni nĩohete Mwatanĩra thimaga ikekeni nĩohete Nĩguo nyonage gĩkũiga ona gĩakũheana Nĩguo nyonage gĩkũiga ona gĩakũheana Jabezu amura thimideo Kimwaramire mĩaka Agereire maũndũ maritũ Nginya nyina kĩmwĩta ruo Mwaramia wa mĩhaka Chui ona niĩ nĩkũnjaramĩria Mwaramia wa mĩhaka Chui ona niĩ nĩkũnjaramĩria Njaramĩria Mwatanĩra thimaga Ikekeni nĩohete Mwatanĩra thimaga ikekeni nĩohete Nĩguo nyonage gĩkũiga ona gĩakũheana Nĩguo nyonage gĩkũiga ona gĩakũheana Jehova korathima nyumba ya Iburahĩmu Ukiuga mũtumia wake Sarai egũcoka kũmwĩta Sara tondũ nĩekũmũciarĩra kahĩ agĩtuĩke nyina wa ndũrĩrĩ Jehova ukiuga nĩũkũrũmĩrĩra kĩrĩko Ngai arũmagĩrĩra ĩrĩkanĩro ciaku Mũthenya nĩũgĩkĩndĩo nĩrĩo kĩhinge kĩmwe gwa kĩmwe Ngai cokerera rũmĩrĩra kinyanĩria nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe Ũkiumĩrĩra Iburahĩmu ihinda rĩa kerĩ Ukiuga ũciugo iria woigĩte ũrũmĩrĩre kĩrĩko Sara akĩiguĩra gĩtheka akiona tarĩ iroto Omana atĩ no woigĩte ũgĩcokereria nĩekwamũkĩra Isaka Ngai arũmagĩrĩra ĩrĩkanĩro ciaku Mũthenya nĩũgĩkĩndĩo nĩrĩo kĩhinge kĩmwe gwa kĩmwe Ngai cokerera rũmĩrĩra kinyanĩria nyamũkĩre
mwe wake mwe. Kimenyitheti irekaniro cia kunanie nithegio nĩ ciugo ciaku njega ciahonirie ngoro yakwa. Wĩ Ngai wa kuga, wĩ Ngai wa gwĩka, rita rĩrĩ ũgĩcokereria reke nyamũkĩre kahĩ gakwa. Wĩ Ngai You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Mixing it up to lift you Ocio muthinĩkanie ocio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthubu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ
locally accepted and internationally recognized. Musabenya tondo iraga Nakaya moirio oguo Nake mutua monokia Wasiana Israeli Etoro ndari muthomu Jesu akimutoro oguo Riu rekodi-ini ciothe Ici nĩ njamba cia Ngai Gũtũũragio nĩ kwĩhokia Hamwe na tha cia Ngai Ĩno thĩ ndĩkwenda mũno Gũtua ngoro na ihenya Gũtũũragio nĩ kwĩhokia Ĩno thĩ ndĩkwenda Kiranio ni umigeretie Kamenya uria ndirathugunda Untigirire ratirinde Oiria njigana nuwega Ugakionania wikinderu Uria wi ngoro yakwa thĩinĩ Menyagĩrĩra ngoro yakwa Na ũkĩmĩroranie wega Nĩ tondũ nĩ ũriku-inĩ wayo Rũgaco rwaku rũkiumaga Menyagĩrĩra higo ciakwa Nĩcio ciheaga kĩrĩra Ũtukũ cikahe mataro Owe Ngai mũmenyereri Ũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie Ngoro yakwa nĩ ũmĩmenyete We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa Wa gũikara thĩ na ngĩũkĩra Ũnyonagĩra kũraihu Ũkamenya ũrĩa niĩ ndĩreciria Ũnyonagĩra o kũraya Ũgakĩmenya ngoro yakwa Menyagĩrĩra ngoro yakwa Na ũkĩmĩroranie wega Nĩ tondũ nĩ ũriku-inĩ wayo Rũgaco rwaku rũkiumaga Menyagĩrĩra higo ciakwa Nĩcio ciheaga kĩrĩra Ũtukũ cikahe mataro Owe Ngai mũmenyereri Listen, feel, meditate, lose yourself. Ngoro ĩno nĩ ũmĩete rũtha Na nowe ũmĩtĩkĩrĩtie Rĩrĩa ngumagara ngoimĩra Thakarĩte o ta thahabu Kũgũrũ gwakwa ũtũmĩte Ũmenyane na makinya makwa Kiumagara ona ngĩcoka Njĩra ciakwa gacirũngaria Menyagĩrĩra ngoro yakwa Na ũkĩmĩroranie wega Nĩ tondũ nĩ ũriku-inĩ wayo Rũgaco rwaku rũkiumaga Menyagĩrĩra higo ciakwa Nĩcio ciheaga kĩrĩra Ũtukũ cikahe mataro Owe Ngai mũmenyereri Ndũraga nginya ũtukũ We mũmbi wa ngoro ĩno yakwa We nowe ũmĩroranagia Ũkona ndekoragwo iyũndo Kanua gakwa nĩ ũkamenyete Ũtũire ũmenyanĩte nako Mũrango ũyũ wa kanua gakwa Ithe tawe mũranĩri Menyagĩrĩra ngoro yakwa Na ũkĩmĩroranie wega Nĩ tondũ nĩ ũriku-inĩ wayo Rũgaco rwaku rũkiumaga Menyagĩrĩra higo ciakwa Nĩcio ciheaga kĩrĩra Ũtukũ cikahe mataro Owe Ngai mũmenyereri Uhukani usioka madhawini make
akahira niwe kimuri giakwa theri wa karimi ingeire nginyo-inĩ ciake igĩtura ingĩũra njĩra kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩngarĩnga na huhe igũri ngũinĩre na ngũkumie Mwathani wenyewe kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩngarĩnga na huhe igũri ngũinĩre na ngũkumie Mwathani wenyewe ũkinyĩkĩra mwana ũrĩ gũkuithĩire onago atarĩ kĩene ona nogĩrĩrio ta mbĩrĩra ũnyararwo na kameno akagĩa ciũria nyingĩ itarĩ anja kĩrĩro kĩeha na gwĩcokia macio mothe nĩngereire ngurungĩrĩ nduma nĩngugĩte gwĩkanĩire werũ rĩcong'e na kĩeha na maithori no ũmũthĩ ũyũ ndĩraina rwerũ ndĩmũhuberiri ikĩtagĩkira kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩngarĩnga na huhe igũri ngũinĩre na ngũkumie Mwathani wenyewe kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩngarĩnga na huhe igũri ngũinĩre na ngũkumie Mwathani wenyewe ũkinyĩkĩra gũkũgoca na kĩgoco rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku Ngai amũkĩra gũkũgoca na kĩgoco rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku Ngai amũkĩra kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩngarĩnga na huhe igũri ngũinĩre na ngũkumie Mwathani no kahinda kanini mũhiki nĩ mũguũrĩrie hitho ciothe kuma kwĩ mũthuriwe mwendwa wake rĩu nĩareharĩria hatarĩ kanja tondũ we nĩoĩ wega nĩatũranĩtie rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte ihinda rĩrĩ nĩ mũhiki ũyũ akinyanĩre rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte ihinda rĩrĩ nĩ mũhiki ũyũ akinyanĩre nĩguo tũthiĩ honeymoon tũthiĩ honeymoon tũthiĩ honeymoon tũthiĩ honeymoon. Jokes aside, it's now time for some serious African music. Ũyũ nĩ wamwendire mbere ya kwendete no kĩmũthura atuĩke waku nĩ wamwĩrĩire ũtũro mwega na wa gĩkeno matukũ mothe rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte ihinda rĩrĩ nĩ mũhiki ũyũ akinyanĩre rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte ihinda rĩrĩ nĩ mũhiki ũyũ akinyanĩre nĩguo tũthiĩ honeymoon tũthiĩ honeymoon tũthiĩ honeymoon tũthiĩ honeymoon nĩ ũkũmũtwara iruga-inĩ kũrĩa ũharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ thutha wa iruga no tũtũraga maũndũ maingĩ
ora theka ni kuri urarira ndiri ora bata kuri ora ikoroka no Ngai ni mwega ni acenjagia kimera keune kemera na no giguthira wabererie kingi kiurite ndugio keune kemera na no giguthira wabererie kingi kiurite ndugio wihindi mwe Sara athekagĩrĩrwo nyondo wa gutura atari na mwana kimera gĩathira nĩgũkire kĩngĩ makĩmũkora nduka-inĩ akĩgũra pampa kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio. When you hear this, you know it's non-stop African music. You are in the mix with DJ D-Hung, the Explicit. Beat to beat, back to back to back. Neorumbo shungwa wetere mwembe ate dona ciara rĩrĩa guora ciarĩte ũkariganĩrwo imera nĩ nyingĩ kĩa maembe gĩoka makaiyũra thoko kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio wĩhĩndĩ Jefitha aingatirwo kwao nĩ bamĩrĩ yao nĩ kũmũnyarara ũgĩkinya hĩndĩ gũikĩmũkĩrĩra nginya makĩgĩra Jefitha mateithie kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio. Pero
Asha toti kona oge toi watadeso modenya tuona deto show motino kana ke to ke makione oliru ide to muere arata aito area age remue macho menaga no deso dagetekera tote kinyatene Explicit, explicit,
twendaine hamwe na ciari yakwa kwĩhĩtĩkiuka matiganĩrie nowe tutari ũguo mwathani Kenene mugohore tumashegera akerwo wethiere na thayo bire wakune murihe mundu watwerirwo kunyogwo ni undu wathire kuigiha akabata na roro na gaikoro kaitherero irathero na ithwiro hatari mundu ngimuria kiuria Tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwihomo werutire niguo ugwire giturire na thayo haria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe tinywa tatu mwarutire wira. You are in the mix with DJ D Hung, the exclusive. Doya mehia na minyoro nikoma omo kakadirikania mushara wa mehia negekuo na niga kenyitwo nikia na kigire kokinene gakyo yakagotuga kwa gatwarira muthijiri duta igogona riatino oire tweke oro yo yamari yamakwa tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwihomo werutire niguo ugwire giturire na thayo haria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe tinywa tatu mwarutire Explicit. No negwe utanirie ngone ando ake maroka na baga kuona maradhi marina no nikafa uchezo regaku ukira oheto keoguo yakamei kuhitoka yakeha ona ishuko nengo kuona nikafa habe mote igoro wahutiro nikomihero wakwa nizoi neo kontena ando wake maraigwa ninge gweta akauga nidira nina
Makahuga no kwai hidainini Danoga atini kukira Wigai waiguye batimayo Onanye nedo wende okuiwa Ohiku ore maya maido makwa Negeda nendeke Nengo kuona Nikapa Ate mote imoro Waporati Nikuni hewa Oyo ni muganya mweru Muganya munene Otire mondo wanawona Otiga wengai Nekyo daunehana Makaine makungai Ore vitano imagara Ihoya udavimire Darakera mugenyoyo Jugene moravime Mihangwa ya kwayote Norere kashira Yumagara na keshoka Moravime Daveri de mogenyoyo Oigane moravime Diwe tekera kweroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondorore mbenderore Hinya wa muoyo na giku Weravira maundu mega Jugende moravime Yumagara na ngishoka Jugende moravime Daravira mogenyoyo Jugende moravime Mihangwa ya kwayote Noere gashira Yumagara na gishoka Nide moravime Daveri de mogenyoyo Oigane moravime This is DJ D-Hunk the explicit. Ahoya otongorie Makinyama magoro makwa Odongorie kuria kore Iravimo siakwa Namo meshiria makwa Vava omerekerie Na kuria kore iravimo siakwa Didende moravime Daravira mogenyoyo Jugene moravime Mihangwa ya kwayote Norere kashira Yumagara na geshoka Ide moravime Daveri de mogenyoyo Oigane moravime Deravira iravimo Deravira gekeno Onarea geshamanya nao Nadware ngoro njega Dokara kejengani vamba Nadware akiondo Natiga dhokerie muthenya Rekadidade moravime Darakera mugenyoyo Jugene moravime Mihangwa ya kwayote Noere kashira Yumagara ya geshoka Nide moravime Ota
gĩtĩ-inĩ kĩu gĩatha nyone ũhurũko ndurĩtie nduthĩkĩte ndeithia gwĩtĩkia Jesu ũnjiguĩre tha gĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke ndĩhokete wega waku nyone ũthiũ waku homia ironda ngoro yakwa na ũhonokie Jesu ndawoya ũnjiguĩre gĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke niwe gĩthima gĩa thayũ ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ũngĩ gũkũ thĩ ĩno kana matu-inĩ mũndũ aiguaga kinyĩte mũico agakua ngoro akaigua takĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka no gũkena nĩ ũrĩa ũgiginyanaga eyũmĩrĩirie na ndakue ngoro ona kana tigithĩrie tondũ ũcio nĩwe mũgiginyani nagiginyani nĩmegwatagĩra kĩa hinya kaĩ ũgeretie maigano karemwo gũkĩra ũgerie rĩngĩ ũhoete kwa ihinda na tuonete macokio ndũgatigithĩrie thĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana igagarara ndũgaikare o hau no ũrote ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩmegwatagĩra kĩa hinya Jakubu tuko
theru nikĩmĩũrĩtha nyingĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra ngũgĩthaithĩka mĩnie korwo nĩ hinya no ti wakwa niĩ mwene ndĩahũthirwo nĩ thũ ciakwa na mĩrĩone cio no nĩ tondũ Jehova nĩwe mũndũ wĩrĩri igatiga muoyo nyonage ũhonokio waku. Thank you, Papa, nĩ ũndũ wa kũndua mũgũthaithĩ ndũkanyina mĩrĩria gũtũ nĩguo ũnjigue ngĩkwitanĩria ndanerutanĩria mũno na ndagũkaĩra Papa nĩ ũnjiguaga korwo nĩ hinya no ti wakwa niĩ mwene ndĩahũthirwo nĩ thũ ciakwa na mĩrĩone cio Jehova niwe mũndũ wĩrĩri igatiga muoyo nyonage ũhonokio waku. Ndagũthaitha nĩ ũndũ wa arĩa metanĩtio nawe tondũ ngoma nĩamahĩtĩte na mĩena yothe na tondũ ũrĩa ũhandĩtwo nĩwe mandagũaga ndagũthaitha marũgamie no matirĩrĩte korwo nĩ hinya no ti wakwa niĩ mwene ndĩahũthirwo nĩ thũ ciakwa na mĩrĩone cio Jehova niwe mũndũ wĩrĩri igatiga muoyo nyonage ũhonokio waku korwo nĩ hinya no ti wakwa niĩ mwene ndĩahũthirwo nĩ thũ ciakwa na mĩrĩone cio tondũ Jehova niwe mũndũ wĩrĩri igatiga muoyo nyonage ũhonokio waku. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Beat to beat, back to back to back. Now hear this. Now hear this. From the motherland, Kenya to the streets. This is DJ D-Hung the explicit.